ririkane ngũri no yetagwo Aaron something like that iria inaga gĩkĩ kĩrĩro twĩnakĩo Ngai gĩgũkinyĩre. Nĩ mũraririkana rũgano rwa ngũri no ĩyo yacokire gĩka mũtumia wake Matharaũ kũndũ yakuaga TV ciana ciake nĩgetha citikae kuona? Mũraririkana ka story kau? Na ngwĩciria nĩyo yambĩrĩirie ũrimũ ũyũ wothe wĩ gũkũ, kana kĩũndũ kĩhana ta kĩa ngoma kĩhuhũkanio gĩũkĩte thĩinĩ wa Kũrinũ. Ona gũgĩtuĩka no tũragĩcokire tũrona mũthee ũyũ ũrakĩhikĩtie madam ũyũ wĩ gũkũ kwa TikTok ũkĩgĩta na ngumo mũno, ũrĩa wacokire akĩmuoya ũyũ mũguka Hez. Nĩ mũramwona? Nĩ mũgũcoka mwaririkana Ngũrinũ ĩno ĩngĩ ĩrahikĩtie Ruth wa mama. Rĩu ningĩ twĩna Ngũrinũ ĩno nyina arathiĩ kũinia tende kwa side chick. Nĩ mũraciona Ngũrinũ icio ũrĩa ciarĩte raini? Ndĩrenda mwetha mbũri icio ciothe mũcioe hamwe, mũcoke muoe imũndũ ici cinaga cikanjia kanitha cigacoka cikahinga. Ndangari ciho gĩkundi cirathiĩ ndigamũciĩtaga ikundi nyũmũ, anga ikundi ndũ. Nĩ mũraririkana ũrĩa atumia ao gwathianga marĩria atumia mbere, marĩria goat wife. Ona he mwe wakwĩrire haha Thika Road akuĩte maĩ akĩinũka ũtukũ na agĩkĩhikia atumia erĩ na magĩkĩgathĩrĩrio mũno mathiko-inĩ. No nĩ twacokire kuona ũrĩa second wife athiĩ thutha wa kũhĩtania na first wife. Na nĩ twĩroreire ũngĩ wetagwo Elephant of Nyajob, akorwo nĩ ũkũmũririkana, akũrĩa ma radio station wa gũthoma magathĩti and so forth. Nĩ mũracoka mũkaririkana ũyũ ũngĩ wa Mũigai wa anga wakĩgũthanga atĩa. Nĩ mũraririkana atumia acio ũrĩa gwathiĩ tuoka kanitha-inĩ gũkũ, kanitha nene headquarter. Nĩ ũrona atumia ũrĩa magiana kinya Ngai ya elevate ũrĩa mũkũrũ. Rĩu ndĩraigua US ũyũ wĩnaga ndaci mũthigari nĩ tũrakĩmuona. Gakundi kau gothe rĩ, ndĩrenda mũmerorere rĩ, kena something in common. No ni ona kuti kuonde ndĩrenda twĩrorere rĩrĩ, how God elevates the first wives. As much as andũ nĩ marenda gũthondeka atĩ gũkũ athuri nĩ magakũgayanwo, atĩ maroiga atĩ mũthuri waku wĩ iko kũrutĩrwo kũ. Nĩ ngwenda tũrore na ritho rĩa na thĩinĩ na tuge life is spiritual. Maithori marĩa ũkũrĩria mũtumia wa mbere, maithori marĩa ũrarĩria mũtumia wa mbere ũkĩmũikagia ciugo atĩ gũtuĩke kinya ekũdinayo ciana ciake gũthiĩ gũciona boarding school, we nĩwe ũrathiĩ, and you can never be the mother to that kid. Mũratiga mwatraumatize mwana ũcio akarĩragĩra nyina akĩmũragia mami ũregaga gũka visiting nĩkĩ. Mũgathondeka mwana ũcio ndaramenya ũrĩa gũthiaga mũciĩ. Mwana ũcio boarding nĩ ta gũtewa atetwo kuo, nĩ araigua ruo rwa kũmenya atĩ atetwo cukuru tondũ mũciĩ ti kwega. The mother is disempowered na akagirio access ya gũthiĩ gũcerera mwana eciarĩire. Mwana agakũra ena identity crisis, agakũra ena mathĩna ma boarding school tondũ nĩ ta gũtewa atetwo. Eciragia ũhoro wa kũrĩa arĩ na kũrĩa mũciari wake arĩ, akaimaginaga mami wao angĩgakorwo oragĩtwo. Nĩ aramenya kũhinyĩrĩrio kũrĩa nyina ahinyĩrĩirio na gwĩkĩrwo heho na kũiguithio guoya, na nĩ araigua guoya akainũka akore kũhana atĩa. Irĩro ici ciothe mũrĩragia first wife. And I'm telling you this, and you can do the studies. Na acio the ndagweta hau mbere. Let me tell you, mũkarĩragĩra itanda-inĩ cianyu cia ruo. Na ndirĩ na thangiuga ũguo, na mũndũ arĩ kũrĩa mũkwenda kũndwara. Na mũkandirikania inyuothe mũrĩrĩtie atumia a mbere. Ũkarĩria mũtumia na ũkamũrĩria na ciana ciake. Mũkarĩrĩra itanda-inĩ cianyu cia ruo. Thaa ici no kuoneketa gwĩ kwega mũno, but I want you to take a study. Andũ acio othe ndagweta nĩ njũĩ nĩ ũramona, na arĩa angĩ othe ũngĩkorwo ũiguĩte kana ũĩ, arĩa twĩciragia, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa me in the limelight, arĩa very vocal, na kwanja aya mambĩrĩirie mũtũrĩre harĩa manjĩrĩirie mũtũrĩre na first wife matarĩ kĩndũ. Ngai akĩmaelevate makĩrĩma makĩgĩa kĩndũ. Athuri macoka mameka tharau, mamaiga in the limelight, mamonia side chicks cia kũmahe gĩconoko na kĩrĩro.
side chicks aciothe mwambĩrĩirie na maseneta na arĩa maratũma kinya atumia mathame kinya magathiaga US tarĩ gwetha asylum nĩ ũrĩa mamagiĩte na makagia ciana ciao. Ndagũthaitha na ndakwĩrwo mũthĩ ũyũ mũkarĩragĩra itanda-inĩ cianyu cia ruo na kĩrĩa mũrĩte nĩguo mũgakorwo mũgĩtahĩka mũgĩtanaga mũgĩkua inyuĩ.